Mary Lincoln nĩ akoretwo very open gwoka nĩ ithurano ici tũrarĩkire gũthurana mũthenya wa ira, ona gwoka nĩ results, she's very open, ndarahitha ke mwena wa UDA na nĩ arakorwo agĩkenerera mũno ũhotani wothe ũragwa mwena wa UDA. Ona some few hours ago nĩ akoretwo akĩrekereria ndũmĩrĩri akiuga ona akorwo kwĩragwo ndũgatare tũcui matumbĩ matatũrĩkĩtie, kwaria ma nĩkĩ ĩigĩte wega Ngai mbere, na nginya akahũthĩra tũ emojis twa yellow na green kuonania ena mwĩhoko mũnene mũno atĩ gĩthurano gĩkĩ result cigũbĩva mwena wa UDA. Na nginya nacokete akandĩkĩra Muigai wa Njoroge ndũmĩrĩri akĩmũtũgĩria akĩmũcokeria ngatho akiuga rĩrĩa mũndũ eka wega nĩ wega akerwo nĩ eka wega, and that is what she's doing with Muigai wa Njoroge. Akĩmwandĩkĩra ndũmĩrĩri ĩno akiuga kaba kũnengerwo ihũa wĩ muoyo, mũndũ eka wega nĩ erwo. Muigai wa Njoroge, my brother, good job. Na Muigai wa Njoroge nĩ acoka kwamũkĩra ngatho ici na ndũmĩrĩri ĩno akiuga nĩ ndarĩamũkĩra wa nyina. Ona Daudi wa Chris nĩ aretikanĩria na Mary Lincoln akiuga nĩ biũ, nake Alex wa Jamii Pishori nĩ atuga Mary Lincoln na ihũa rĩake akiuga ona weke rĩaku mwana witũ. Mary Lincoln recognizes the efforts and good work done by Muigai wa Njoroge all throughout this race. Muigai nĩ akoretwo arũgamĩte na William Ruto na kĩama kĩa UDA up until the final day, ndanamũrekia, na nĩkĩo Mary Lincoln onake eta supporter wa UDA nĩ aramũcokeria ngatho cia mwanya nĩ wĩra wake mwega. Na ndũkariganĩrwo gũsubscribe gũkũ gwa Kikuyu Entertainment News, kũrĩa tũkũrehagĩra the latest and trending Kikuyu celebrity news as soon as they happen. Join the team, subscribe now and you'll never miss an update. And follow us on Facebook and TikTok at Kikuyu Entertainment News.